wathondekire ikundi kia Mũgĩkũyũ na mĩaka igana ũngĩkena Gen Z na mau nĩ kĩndũ kĩmwe andũ arĩa maroraga ciana cia Gen Z rĩ nĩ andũ aya anagũkũ andũ aya marĩ collaborators aya Julia Matu nĩ kũrĩ mũkana mũnene wa kũregana na mũndũ wothe umĩte Mũrang'a ndakana ascend to leadership. Kenyatta rĩ kĩhumo gĩa Kenyatta aumĩte Uganda. Kĩbakĩ ithe maumĩte kũrĩ rũruka rwa Meru na Ndũrũbũ. Ona mũndũ gwĩtwo Gachagua ti Mũgĩkũyũ. Kũrũria nĩ arie Mukibisi atige kwĩta Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ tũkoria atĩrĩrĩ. Mũgĩkũyũ mũthuri Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩaria Gĩkũyũ kĩigwe. Uhuru eta Gĩkũyũ gũretagwo nĩ Ukabira. No Maathai macamania magetwo nĩ tradition. Rĩrĩa gũkahuo karumbeta kĩrĩma igũrũ rĩ ta nĩ mũgathikĩrĩria ũhoro ũcio. No Kenya kũrĩ kwa handũ bendera kĩrĩma igũrũ na gũkĩhuo karumbeta nĩ mũndũ wĩtagwo Mũnyau na ithandũkũ rĩa Maathani rĩkoragwo rĩ Mount Kenya. Wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai. Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai no ti Jesu ũrĩa twarehirwo actor. Tũkũigua gatũgathiĩ ta ngari. Ndakunyita ũgeni gũkũ kwa Jeff Kuria YouTube channel. Guest ũrĩa wĩtĩtio mũno etagwo Dora Waruinge. Gĩtũmi nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa kanitha kana kĩgongona, kwaria ũhoro wa ũteti na maũndũ ma bũrũri. Thĩinĩ wa SMS kana thĩinĩ wa messages iria nyamũkĩrĩte andũ aingĩ marauga nĩ araria mĩario andũ matarahota gũtaũkwo wega. Ũguo tũmwĩte haha atũthererie kahora atarĩ na ihenya maũndũ macio. Na ngacoka ngerwo atĩ andũ arĩa maramũria ciũria rĩ nĩ baronekana ta maramwĩtigĩra. Rĩu ngerwo atĩ ndinĩ ni hana kũmũria ciũria itarĩ na gwĩtigĩra. Na nĩ tondũ ndũkĩrĩ haha rĩ. Ngũkũria ciũria icio ciothe ndũmĩirwo haha. Ndikĩũria ona kĩmwe ngũtigĩrĩra. Karibu sana. Gwaratia. Nĩguo. Arĩ mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ. Andũ acio nĩ maroneka ta maretigĩra andũ. Ta morie nĩkĩ? Nĩ araigua kĩna ũhoro enaguo. No mũtirakama wega. Mũtirakama. Ndiũ nĩkĩ ũrekĩte interview. Yatũmirwo nĩ mũndũ andũ makoretwo magĩgwĩtia. Ngoretwo rĩrĩ nĩ for quite a long time nĩ ngoretwo ngĩarĩria ũhoro ũyũ wa uthamaki wa horo wa Ũgĩkũyũ dini na Ũgĩkũyũ kumanji dini na Ũgĩkũyũ na nĩ ndĩrahotire. It's an effort turĩte itigĩrĩtwo nĩ andũ kũrehe Ũgĩkũyũ ũkaũrehe thĩinĩ wa kanitha no kona andũ nĩ metĩkĩra. Yani magathondeka kũracia ti ngoma ya honokia arĩa mahonokete arĩa makomaga matu igũrũ makaroka rũcinĩ makamenya kũracia gũtwara mwote na harika ti ngoma. No anyita tondũ he kĩũria kĩmwe ndĩmoragia tũtue yes twahonoka na Ũgĩkũyũ nĩ ngoma gwĩka rũracio rũu nĩ ngoma maũndũ marĩa mothe mekagwo ma Ũgĩkũyũ nĩ ma ngoma tũtue twĩtĩkĩre ũguo rĩu twarĩkia gwĩtĩkĩra tũcoke haha gwĩtagwo atĩa kuria nĩ Gĩthũngũ rĩrĩa kĩ rĩa Gĩkũyũ ũguo ĩ ngoma wagĩte maya mangĩ nĩkĩ no rĩtwa nĩ warega gũte wagĩtagwo Pastor Dora wa Waruinge kana John Dora Waruinge rĩu ndĩ pastor mũhonoku thiaga matu igũrũ no Ũgĩkũyũ wothe nĩ wakĩ nĩ wa ngoma no ndĩ na rĩtwa Dora ndera andũ atĩa niĩ ndĩjĩtagwo John Ngoma na ndĩ mũhonoku tondũ rĩtwa Gĩkũyũ gĩothe rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ nĩ rĩa ũndũire na nĩ kĩndũ gĩtagwo misunderstanding tondũ nĩ ũbatiĩ kũ differentiate nĩ wakũreheire Biblia nĩ mwene Biblia kana nĩ mũndũ wahũthĩrire Biblia ĩrĩa ngari ya gũka kũgacĩrithia maono make. Biblia ĩno tũthomaga rĩ nĩ Biblia twarehirwo gũthomithio Biblia tondũ nĩ harĩ na mũndũ warĩ na bata tũthiĩ matu-inĩ kana endaga ng'ũndũ citũ. Concept ĩrĩa Biblia ĩno yarehirwo nayo rĩ yarehirwo nĩkĩ? Number 2 dini ciokire gũkũ nĩkĩ? Ciokire gwĩka atĩa? Na ciokire ũguo ciokire nĩkĩ? For example, dini ciothe wonaga gũkũ Kenya kwĩna dini ya Anglikani, kwĩna dini ya PCA, kwĩna dini ya Catholic, kwĩna dini ya SDA na ya Quakers na AIC. Dini icio ndakũgwetera ciothe ciatwarirwo regions cia ndũrĩrĩ. PCA yarehirwo kũrĩ Mũgĩkũyũ.
na PC yari ho ni kuri Mũgĩkũyũ tondu niyo ya fitire culture ya Mũgĩkũyũ tondu Mũgĩkũyũ athanaga na athuri ongerera PC structure yake ni ya athuri niyo maathanaga kanitha elders wathi Methodist ongerera method ona convention Methodist uigua mero ya structure na umero githige gitwarĩrwo SDA nikio gitũraga na SDA baruya cigitwarĩrwo nyamu gitagwo Friends Church ikira ki Friends wanyita ikamba rekeneo AIC na rekeneo bit of Catholic Church ugura ma bishop maria manene maingi mothe ma Catholic makoro mari ikamba so twambire kugayanio na kigongona tutiagayanirio na politics na kigongona nikio kinyitaga bururi na nikio kinyitaga structures ciothe cia bururi ti politics inyitaga tondu politics itire structure ungenda kunyita territory inyitagwo na kigongona riu kire athungu mokire makiamba makithoma infrastructure ya ndurire ciothe nigetha makirehe riu ahunjia metagwo patriarch makirehwo kuringana IIC magitoro ikamba-ini Gikuyu tukiheo PCA kuria kungi tugithi tugayanitio kuringana na kanitha yo kuria structure yayo na uria hiana na andu aya uria mahiana mambire magika kindu gitagwo feasibility study na kanitha tumitaga spiritual mapping makiamba makimenya mekudiri na magongona mariku na mekugiriri na atia to nigetha utorie itura no nginya umenye magongona maria mathanaga itura riu ni mariku warikia kumenya magongona maria mathanaga itura riu niho ukumenya control na igongona ririko na hu no tukoragwo twina thina wa bururi uyu niho tukoragwo twina thina nginya wa mikire ya maundu ya bururi uyu taru ni tuonaga for example ndirataragiria andu kanitha-ini kumera kira giratuma kugie na bara Kenya niki gituma tugie na cycle ya guiteka thakame cycle ya guiteka thakame ya agency na kiri mugikina agency na mau ni kindu kimwe there's no difference mugikiri waragia twi ciana cia mau na maruagira uguo urona agency mugikituga tutire na mutongoria itu ni Ngai mau ga matire na mutongoria wao ni Ngai aria mathire mutituri aguka tondu gukari kwetagwo general wa Ruingiri na kimathi na rĩngĩ marĩ emergency mahĩndĩ marĩ anake 25 years ithuĩ twĩ mũngĩke tũraingĩrire mũngĩke twĩ na mĩaka 21 ithuĩ tũrarĩ barabara jensi nĩ mĩaka ĩyo rĩu ĩgũkũ kũndũ kũrĩkũ there is a sequence of a pattern ndũikara ũgĩcokagira uguo ti Ruto marahũra Ruto ndarĩ na thĩna yacia ũngĩmoria jensi rĩ ona matiũĩ Ruto no ona matiũĩ Ruto nĩkĩ no nĩ harĩ roho uharukaga Kenya higweyo ongera higwa liberation ya matifari ni amaikagia mahiga we wari umwe those days wari umwe gikia mahiga wari umwe akuga ndakuonaga kuria kwa inoroke ugambite muno kiugura turenda thamaki wari that age wanyita you played your part ru party raro ni ya meha hathi ciana citu wanyita na mbere-ini yori ni kwari bare ngiari kuo ya higo ya Kalenjin magituhura the same age waiguruka higo ya mau the same age uguo ti siasa jensi ti siasa cia Kenya ti Ruto must go Ruto ni ngari ironekire ni Subaru ironekire kana ni Mitsubishi ironekire iriratuma kigongona kiria kiarie uguo ni ground ya kigongona mundu gwitwo uyu inite Kenya ti ya mukoria ki tagwo thuku agitunga twari nake mungike agitunga rwimbo ru na rutia hitire rugukwa rwakwire on arrival twarigagwo tusimbaseta twarigagwo ni kiarauga kiarauga ukathikiria nginya tondu ni andeheire ndiruthikireria tondu ni anjiraga atiriri tumuikererie mbeca nigetha thia karekondi ngithikiriria ngimucoka muhuko ngimunengera magana matano ngimwira thio kanywa gacai ndiarutire ndiamusaportire rwimbo ndonire muguruki muhutu urabatara guthi kunywa cai uthuku waguo ni aina na ni eherera riria hunjitie kahunjia honokete araraga matuiguru akaharuruka rucini ri akaigwa rwimbo rwake niro ruragutho stage niro ruragutho kuria ruragutho riu akarigwo guthi kwira shirika atia nitukuruinda no arwendirie ukerora mwana waku uciarite ni wa muneana ni athie tondu hau niho Ngai arakwaragiria no na sequence icio ni pattern cia maundu mokaga na maundu macio mokaga ni undu wa kigongona kiria kihandire gitamunyirwo kana gitagiririo thakame
bendera itu ri ina thakame wanyita na nĩ tũmĩinagira bendera nĩ kĩgongona nikio kĩgongona kĩrĩa gĩathanaga bũrũri ti president wathanaga bũrũri nĩ bendera tarĩu na Trump angĩũka kore bendera yake kĩambatio ekũrũgamia ngari arũgame ceni Ruto agĩũka akore bendera kĩambatio ekũrũgama ceni eketia bendera yambatio na inĩrwo na ĩhũrĩrwo tharuti na ĩthoitherwo kindu kĩraihũrirwo tharuti kĩrainĩrwo na gĩrathoithĩrwo na gĩtĩĩtwo nĩ andũ othe kĩu nĩkĩo twĩtaga kĩgongona ũguo mwene bũrũri nũ ũmenyekaga wĩ Mũkenya na kĩ na kĩgongona gĩaku na kĩgongona gĩaku nĩ bendera andũ matengera kũrĩa mawĩwanja-inĩ macinda kũrĩa Beijing na kũrĩa kũngĩ moyaga bendera magathiũrũrũka nayo mamĩrirũkagia kĩgongona nĩkĩo gĩka atĩa nĩkĩo gĩathana magathiũrũrũka magacoka magathiĩ Mungu thĩ ng'ima makarũgama ceni national anthem tondu bendera ti gĩtambaya nĩ gĩkongona na kĩu nĩkĩo kĩnyitĩte bũrũri rĩu kĩgongona gĩkĩ gitũ rĩ kĩna thakame harĩa ũguo nĩ twambararagia thakame ĩno every single time every rũcinĩ tũkĩambatia bendera tũkĩmarch tũkĩina wimbo wa taifa tũgĩka maũndũ marĩa mothe wĩkĩrĩte haha nĩkĩo Kenya ĩikaraga ĩgĩtagia thakame tondu kĩgongona gĩa Kenya nĩ gĩa thakame nanyita mau baba maita thakame rĩ maita thakame mamĩgacĩrithirie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa bũrũri ũguo thakame handũ hothe hana thĩnjwo rĩ kana handũ hothe hana gĩa accident hagĩitĩka thakame rĩ thakame ĩyo nĩ handũ hau nĩ haikaraga hagĩtagia thakame nĩkĩo igua hena handũ hena black spot na ngari nĩ ĩgũaga hau he thakame yaitĩkire hau na thakame ĩyo yaitĩka ndĩahorohirio ũguo nĩ ikaraga ĩgetia yabatarĩte kũhorohio na kĩ nĩ yabatarĩte kũrutĩrwo igongona rĩa kũgiria hatikanaitĩke thakame ĩyo yaitĩka rĩ tondũ thakame ndĩkuaga thakame ĩ muoyo nikio Ngai aroririe mũndũ gwĩtwo Kaini mũrũ wa nyũkwa Eha ramwe karĩ ni njiga mũrũ wa maitũ ramwe thakame yake rĩ nĩ irandĩrĩra ĩrĩ tĩri-inĩ ũguo thakame ndĩkuaga thakame ĩrĩ muoyo nikio onaga ana andũ aingĩ matiĩtĩkagĩra kũrĩa mũtura wa thakame kana kũrĩa ihu rĩa thakame tondũ thakame nĩ ĩrĩ power nĩ ĩrĩ ũhoti mũnene mũno na thakame nĩyo ĩtũmaga nĩyo ĩ muoyo na thakame ndĩthiraga na hingo ciothe handũ no ngĩkoraga mũndũ thakame ya mũndũ ndĩũraga ta ya nyamũ wanyita mũndũ tocio thakame ya mũndũ ndĩũraga ta ya nyamũ ũguo handũ haitĩkire thakame hatoka mũthĩnjĩri Ngai oke arute igongona rĩa gũkiria thakame ĩyo nĩ ĩgũtũra yaragia ĩrĩ hau na nikio iguaga thakame ya mau nĩ rarurumuka igua kiundu kaigua thakame makuga nĩ thakame ya mau thakame ĩrĩa yaitirwo rĩ maitirwo magũthwo rithathi rĩ agũthũkagĩra tĩri akauga ndakua tĩri ũyũ thakame ĩyo nĩ yacokire gĩitĩka magĩita thakame marĩ mau magĩita thakame marĩ ngati na magĩita thakame marĩ athũngũ thakame ici ithatũ ciothe nĩ ti cia nyamũ nĩ cia andũ gũtirĩ mũndũ wokire akĩhorohia thakame icio ciaitĩkire gũcikiria nigetha ngomi icio na maroho macio rĩ makire matikokĩrage gũka gũtũ haunt nikio rona mathi harĩa black spot ni hagiaga na accident rĩ ũkoraga nithi noho hagiaga ha accident na haitĩka andũ makwa nĩ ũkoraga gũkuĩte andũ 30 no hatirĩ gathakame no nyuaga thakame ĩyo wanyita ugathita handũ ha makoyo he handũ haketagwo black spot he mũndũ wa Citizen wa kwĩrĩire hau no ndirikana mathi hau nĩ makorire thakame matiakorire thakame manjie kuga arĩ wa devoship mararĩ wake no matiroria atĩrĩ nĩ kesi arakĩrĩ wa devoship karĩ hau arakwĩrĩire harĩa hakuagĩrwo nĩ andũ nĩkĩ kĩramwĩtire harĩa hothe ũkoraga na accident ũiguaga haha nĩho ngari iguaga nĩkĩ tondũ roho wa thakame ĩrĩa rĩ ni ũguthũkagĩra thakame ĩngĩ wang'ara tĩri ũcio wang'ara tĩri wananyua thakame ni ũng'araga nĩ wĩtagia tũrĩa mũndũ anyuaga kanyua tũmaĩ tondũ maĩ kanua nĩ kamenyereire kũnyua tũmaĩ kana gacang'a kana kamũrati na karĩa ũnyuaga kana gathigara karĩa mũndũ anyuaga ni mwĩrĩ nĩ wĩtagia ũguo nĩguo thakame ĩtagia tondũ thakame ndĩũraga na thakame ndĩthiaga ĩtakirio ĩtarĩrio ĩtarutĩrwo igongona gũtirĩ handũ ĩngĩthiĩ ũguo ta bũrũri wa Gĩkũyũ twahĩtirie nĩ twaga gũtigithũkania ngati na andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi na athũngũ nĩkwagĩrĩire nĩ gwĩkwo igongona rĩa gũtigithũkania maũndũ macio igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ kũrutwo inene mũno rĩ tũtue mwana wa ngati na nĩ ndĩ mwana wa mau your sister mũtumia ũrĩa ũhikĩtie rĩ
ni mwana wa Mau na wewe mwana wa Ngati ni mwacemania university areka communication na akiareka kindu science mwacemania ni mwendana tondu inyuĩ mũkĩrĩa university ni mwahikania na ni mwathi mwaciara tucoke muma-inĩ wa Mau muma tondu ni heanite muma ni johoro wa muma ri muma ũkĩheanwo ri ũheanagwo ũrongoreirie particular reason ya Mau yari kũingata mũthũngũ rĩu muma wa mũthũngũ wa Mau warĩ wa atĩ niĩ Ndũra wa Arũingĩ ndehĩta ndauga kuma ũmũthĩ ũyũ ndikananyitanĩra na mũbango wa mũthũngũ irĩra cia mũthũngũ mĩtugo ya mũthũngũ kana maũndũ mothe metanĩtio na mũthũngũ ndikananyitanĩra na ithomo ciake kana maũndũ make mĩhĩtwa mũgwanja na ĩkauga kĩrĩkĩrĩrio mũhĩtwa rĩ ũkauga ingĩkanyitanĩra nao ngarĩo nĩ muma ũyũ Iko nĩ thengio reka atia nĩ thengio raringa tondu hakiri miti Mũgĩkũyũ arutaga magongona na miti muma wanyuagwo na mũtĩ wa mũgere na mbũri na macoya na mũtĩ wa mũkunya he mĩtĩ ĩho ĩrutaga magongona o mũtĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ nĩ ĩrĩ marĩtwa na magongona mayo rĩu wehĩta ũguo rĩ ndorĩo nĩkĩ ndikananyitanĩra na irĩra cia mũthũngũ mĩtugo ya mũthũngũ metagwo combo wa kamũtuorogi ndikananyitanĩra na combo wa kamũtuorogi na maũndũ make na irĩra ciake na culture yake na maũndũ mothe make rĩu nĩ twagĩa ina independence the university communication wewe nake areka maũndũ ma sociology aboti gũthikinya hau gũthi hau part 2 nĩ twagĩa na independence twagĩa independence Kenyatta augire atĩa ciana ciothe citwarwo thukuru ciao cia mũthũngũ thank you tugicoka tugiciaria itothe makĩingĩra kanitha ciao cia mũthũngũ nĩ warĩo nĩ muma kando na rĩo we mũrĩane muma no nyita tuke thukuru wa kanitha twambate nĩ wathiĩ thukuru nĩ wacemania na ngero mwana wa Ngati atĩ ndikananyitĩra na andũ a Ngati kana kũrutithania wĩra nao kana kũrĩanĩra nao kana kũnyuanĩra na ingĩkanyitanĩra nao rĩ ngarĩo nĩ muma ũyũ mwahikania na mwagĩa kana mwahikania magĩa kana ka Ngati Mau Wanyita rĩu rĩ muma ũrĩa rĩ nĩkĩo ũraciara mwana koja nĩkĩo ũrathomo gathomo karĩkia gĩthomo kanjia kũnyua bangi na thigara na andũ iria ingĩ ũkoranwo na thĩ tondu harĩ kĩndũ kĩraria igũrũ rĩaku na kĩndũ gĩkĩ mwarĩire thenge no mwarĩngaga rĩ nĩ thenge yathĩnjirwo ĩgĩita thakame na thakame ĩgĩitĩka thĩ na ĩkĩarĩrio thakame ĩyo nĩyo mwacokire nyama ya thenge nĩyo ĩrutagwo ya mũgongo ĩyo nĩyo ĩrũmithagio andũ na ũkĩrũmithio nyama ĩyo ũrũmithagio wĩ nũi ũtarĩ nguo wehĩta wathiũrũrũka hau kĩnyamũ-inĩ kĩu gagĩthiũrũrũkagwo maita mũgwanja warũma nyama maita mũgwanja warũma nyama maita mũgwanja wathiũrũrũka maita mũgwanja wacoka wehĩta maita 21 wĩnjaga o kiuga ndorĩo nĩkĩ nĩ muoyo na hingo ũnyitithanĩtio wĩkĩrĩte ngwaro na ngwaro ĩgacoka ĩkanyitithania na kũrĩa kũngĩ wanyita unyithanĩtio na kĩga gĩaku na ũkanyitithania rĩu na nyama ya mbũri na ũgacoka ũkehĩta na mĩtĩ ĩyo no rĩu Jesu nake ndagĩũkire abotige tikũrũga tiga na Jesu tiga na Jesu nĩ gũgũtwara kwa Jesu abotige ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa tũrĩ naguo mũnene mũno tondu Jesu rauge ndioka kũgarũra maathani ma mutha ndoka kũmekĩra hinya gũtirĩ gaturumo ka kana gatakahinga hatirĩ ũndũ wa ithuĩ tũrũtirwo na mwĩrĩ gwĩ kũhonoka na gwĩ gũkũrwo kuhonoka ni kuga Bwana Yesu nimekuja kwako nisamee dhambi zangu nimegundua ndemwehia ndoka kuu niko kwĩtagwo kuhonoka no warikia kuhonoka ri ni ukaingira kundu gitwo process ya gũkũrwo gũkũrwo kuma mĩhĩtwa ĩno gũkũrwo ugithio opposite words ukanwo yani utahike maundu macio niguo Gĩkũyũ mauga gũtahĩka utahikio kuma kũrĩ maundu macio mothe wehĩtire namo tondu ndwehĩtire na kĩndũ kĩngĩ wehĩtire na Ngai ingĩkauga kana ingĩkarega ngari ĩyo nĩ muma ũyũ Ngai arĩ mũira twanyita rĩu foundation itũ tũnyitĩtwo na magongona Kenyatta nake aroka Kenyatta 1976 aratũnyuithia muma ũngĩ mami maranyua muma ũngĩ wakwĩrwo atĩrĩ ũthamaki ndũkanakĩre cania na ndũkanathi kwĩ njaruo
Mũrũ aracoka aratũrehera Raila. Wanyita na tunyuite muma tukero tutikana nikio andu marathurire Ruto. Gikuyu gitinathura Ruto to nikirendete Ruto. Acha. No ni hari muma utaugukitwo wa bari ya Kenyatta ati tutikathura bari ya Uginga. Wanyita? Yes. Ugo mundu ri atwekirie geterege-ini giki ni Uhuru. Wanyita? Angiagurumite mundu ungi nigetha mundu ucio oke ateki no uyu ndagake ati kana gwethwo athuri a Gikuyu mathi makanje muma uriku muma uyu nigetha mundu uyu oke acokio gwitikirika. Kira kirite Kenya ri ti ati ni Kenya njuru. Kenya is the best country ever. I have traveled. I have utire flori tadiete theini wa thi no maflori meja muthenya ungi ni ndari Moscow na turona nginya na Putin. Muthenya ungi ni ndari kwa ngira nyamu ciakwa ni ukuona ndari kwa King ndari Vatican ndi wa King America kuguothe ni thiete na ngagira ma state house macio mothe uti state house itaingirite. Kenya is the best. Kenya nikio kigongona kiria giathaga thi. Ni ho gwenda gukurehe riu ngurehithie nigetha wone maundu maria matuohete na maundu maria maraturia na thakame iri iraitika ti ino ya ti kihumo gia thakame jensi na tukurathwo haha ri ti kio kihumo mungiki ni moragirwo na moragirwo ni borithi na makiuragwo ni ngati. Nwanyita tondu ciana ici ni cietanirie na ki na mau ciana cia jensi ciretania na ki na mau ungirora andu aria maroraga ciana cia jensi ri ni andu aya ana guko andu aya mari collaborators aya Julia Matu mari collaborator manyitanagira na muthungu kuhura Mugikuyu. Ungirora andu aya moragire Mugikiri ni andu ni micuki ari ngati. Wanyita ari ngati tondu ari dio hingo ya muthungu mundu agituikaga dio hingo ya muthungu ni kurakaria muthungu ni tigukenia muthungu tumite atuike dio. Urore mau moragirwo niki moragirwo ni ngati na makiuragwo ni athungu. Ugo systematically ni amoraga mundu wothe ungirugama ugo ete mau koro uria ndeitire mau koro Gachagua ndeitire mau agere thirikari-ini no rira ainivukire roho wa mau no arurumukirie muma no kirurumukia magongona maria mothe mathanaga. Riu bururi witu unyitetwo ni magongona matari na ungai na magongona maitirwo thakame cia mburi na thakame cia andu. Na kiu riu nikio thina uria munene wa maundu maya mothe turona ti ati ni leadership tutari. Acha. Leadership ciekuo na atongoria mekuo. Nucoke uke ati ni kuri mukana munene wa kuregana na mundu wothe umite Murang'a ndakana ascend to leadership. Andu aria maascendete to leadership ri ni andu ni cross breed ya Mugikuyu na mundu ungi. Kenyatta ri atiriri munene Kenyatta ithindakire wa Kiambu o iti haga tu ndeke nguhe uhoro riu. Aya Kenyatta uyu ngiri ita wa haha Shaweri Kibakiri ndi kwa Tinyeri acio thiti atatu ikarira Njung'wa nguhe uhoro. Kenyatta ri kihumo gia Kenyatta aumite Uganda kuma kuri uthamaki witagwo wa Toro Kingdom. Kihumo maithe make wanyita forefathers maumite Toro Kingdom. Nikionaga tabia cia andu a Uganda ni nyitanaga na cia bari ya Kenyatta. Wanyita na ni mamadimandaga na nikio gete mundu gwitwo Idi Amin augite Uganda kinyite Naivasha. Wanyita alafu the other forefathers ri maumite Ukabini kuria riu Uhuru akite muci Transmara aumite Kabini. Ugwo andu aya niki ni Ukabi na ni andu a Toro Kingdom magacoka magoka magaikara Ugikuyu-ini makasimiretwo makanyitana na Gikuyu makahikana na Gikuyu kwa bari ya Wambui. Wanyita na uthamaki wa Toro na uthamaki wa Ukabi no yo wa Gikuyu niguo ukite ka formulate nyumba ya Kenyatta na nikio igwa etagwo Kenyatta tondu Kenyatta ni mucibi uyu wa Ukabi Kenyatta. Wanyita mugathi uyu nduna mucibi wa Ukabi wetagwo Kenyatta tondu amanyamu macitunyamu tu beats tu twekiritwo hau niho ritwa Kenyatta reumire. We etagwo Johnston Kamau wa Ngegi. Wanyita aciarite mwana wake wa mbere etagwo atia etagwo atia first born kwa ngina ari first born no ndiuri ni Uhuru. Wanyita Kira kuga ndikahetie ni Uhuru ni mwanake wa mbere wa Kenyatta etetwo etagwo atia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ithe wa Kenyatta no ithe wa Kenyatta ithe wa Kenyatta no Muigai. Acha. Muigai ni brother ya Kenyatta. No ni
ithe wake tutire twerwo tutiwe Muigai ri nikiona kungu wa Muigai Muigai ni brother ya Kenyatta first born ya Muzee amutwite brother yake uria mukuru aregire gwiteithe niki ando iburu yake ora brother yake na indo gukira thoguo gukira thoguo nona hau Kenya kiuria githiete ni undu muthokomanu muno tondu ndatuite ithe ndari mwana atuite ithe uguo we ni timo Gikuyu Kenyatta timo Gikuyu utira gukuruta tiri tutire twatho ni Mugikuyu okay agigiciara kana getagwo Uhuru gaciaritwo ni Ngina na ruruka rwake Ngina ni ruruka rwa Okabi yes acio maumite Okabi nanyita nona no eheria Mugikuyu no ni ruruka rwa Toro Kingdom yes acio maigeja okay tuthi gwe Kibaki ithere endagia Baki ai nanyita ithe endagia Baki agitwo Kibaki maumite kuri ruruka rwa Meru na Ndurufu aria makorwo Mount Kenya ithe okaga kwendia Baki na guku kwa Nyeri mamwitaga Kibaki mundu uria wendagia Baki ni ma moka ri niguo mokire magiceto uthaya nonyita magituika andu uthaya nikironire andu aria mara supportire Kibaki na namba nene muno ni Meru tia Gikuyu aya tondu ni mwana wao tutikuru ici stories za jaba ni twiro tu adacio fangire gucia be kwambita kunjobe mundo tangiri yako nyira ya kanyungu ni twiro tu no ni facts yes ati ungethie urie ni ukwirwo ona mundu gwitwo Gachagua ti Mugikuyu nanyita ithe guka wa eta kwa tere merega guthika Leriani ni rito riake akirito ria Githamburu eto Thamburu nike eto ni Mugikuyu ri aheo rito ria Thamburu nike kana ni ukuga andu a Nyeri matiheo maritwa mandu etagwo Leriani yes na ria arathire na guku kwa Okabi na Okabi araugira atiriri hi cousins yes hi cousins mimi ni wenu anyita tike tutire twatho Kenya tutire yatho Mugikuyu uri ugatuika Mugikuyu wa mbere gwathana na ni wakuma Murang'a nikio Murang'a yagire na hiccups jiri tondu wari prepared kwa said aketunyo kete kia rejiko gikeneo Kenyatta Matiba agioka na Kiraisi ni Matiba ni wonire Matiba you are there you saw him yes let the people decide gutire mundu uri wa mekike movement Kenya ta Matiba riweha dead Kibaki agioka kiuga kurehe democracy Kenya ni kuoya mutikanyo iyo teme mugumo who was the beneficiary no rukirore hena kiundu kiaragia against mundu wa Murang'a didinyo no nekara raisite haha yakabatira wega muno na gacaini wega muno we isi na uginya getekeria ratigeirio ri aure twagathira ti kwenda aria maramuhura na matiyo kiria maramuria no ni hari kindu kiagiro ni ku address ni andu a Murang'a nigetha uthamaki ucoke Murang'a tondu Murang'a nikio kihumo gia uthamaki wa Mugikuyu na uguo gutuikaga ati uthamaki ndukana kire na ndenu methine-ini ati uthamaki ndukana kire cania ni Kenyatta higuo ahianaga muma guku kiria ri Icaweri ri ni andu aria maguthagwo ri ni mundu gwitwa JM Kariuki na Maki Mwithaga acio maumite Nyeri unio maringagwo ati uthamaki ndugakire ki cania utigwo Gatundu kana wikare Kiambu nikio na mundu gwitwo hari MP we na haha ndiramenya uri areto ni arageria ku address ka issue kau ati Gikuyu Kiambu ni we na andu aria aingi na twagirwo ni gukorwo tuki address Kiambu yehere Mount Kenya as a region actually Kiagwira ndire hosted mundu ucio Sunday one of the Sundays kirebe na kijira Kiambu ri ina 1.1 million votes Kiambu rutete president eri Kiambu niko andu othe anairobi makomaga ugo kauga atiriri tutegere ku addresswo ta andu aya akauga Nyeri Laikipia agana kukura ciao ciothe cionganirirwo kangi magana manana no Kiambu as a region iraihũria 1.1 million votes na direge andu aya maraihũria 1.1 million ri ungethi kuria weteithie ri Jaruo nicio cithia kuhura coronge kundu kuriku
kundu kou ungithi gukwendani ri ona MC wa kou ni mujaruo neguo ungithi banana ri jaruo cire kou na ithi na andu aria angi mathiete kou uguo ugitara wa 1.1 million vote ri tara ni kuri na jaruo ni kuri na baruhia ni kuri na ikamba tondu Kiambu ni ntayo bedroom ya Nairobi andu othe mainukaga kou aruti a wira makambuni guko Safaricom na kiri maikaraga na guko Muthega maikaraga na guko banana na kou Rwara karwa Kabekte kou niko guikaraga andu acio gwakora ri uhoro wa kura cia Mugikuyu cia Kiambu ri ni kindu around kura 800,000 wanyita no twakinya riu hau tore reduce to that level ri ni twate makinya maria magirwo ni ku addresswo tondu twagirwo gucokanirira turani atiriri nyumba eno ya Mugikuyu ri niki gitumaga after every election tucokaga haria turari kwanja kwaria the same problem tumbe turani what happened with the Mugikuyu kwaje wa mbere ri turi twatongorio ni Mugikuyu ucio mundu ucio ni takwate Kuroria umete Kiambu kure ndakwira gutiri Agikuyu ugatiri thu tukoragwo tu breed ya Mathai makuma Porco Masai nio makoragwo mwena uyu wa Naroko na Kajiado riu kiu niko gitagwo Gikuyu kia ngwaci-ini nikiona gwa Kenyatta ni kuri mundu itagwo Nyokabi ni wacio ni kuri Anyoriani Nyorani ni Okabi no ni Agikuyu nwanyita ugo Kuroria ri Kuroria ni muri Kibisi Kuroria ni arie Mukibisi atige kweta Mugikuyu atwire kana thakame yake percentage iri ko ya Mugikuyu nwanyita nigetha tuhota kumenya aratwira tau aratwaririe tau tuthi kwa riga na kere tumuria atiriri tatuhe thakame yaku ya Ugikuyu na kiria na Okabi nigetha tumenye uratwaririe weta twakinya ni argument ya karaini kau ndirauga ni oru twakinya ni argument ya kugate Kiambu ehiana Murang'a ehiana Ndikorogo na Nyeri ehiana iyo ni peti na gutiri handu iratutwara tondu twakinya ni kuringwo turingagwo turi ha iruothe turingagwo hamwe tutiringagwo tondu nyumu na kura nyingi nyumu tiri na kura nyingi turingagwo hamwe kira kina bata ni kumenya atiriri gucokia Mugikuyu back to power, back to leadership, and back to control. Wanyita back to power to go to a president. Asha back to power ni kukorwa atiriri wewe mwana uria eta Mugikuyu Jeff Kuria ri ni weyuwe wanyita ni weyuwe no we kuria kihumo giaku. Can you tell me ko kihumo giaku? No njire power yaku na kigongona hari mukurino mainire kiwa kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini ni uri na kigongona kigituma umio kombo-ini riu we uta Mugikuyu ri uri Mugikuyu kana uri muthungu waku akinya nyumba ri ciana ciaku ri waragia nacio Gikuyu kana waragia nacio Githwairi Githungu na Githwairi tondu itio Gikuyu tondu twandikite airetu aya aitu matuiyaga twandikite aciara uthie kundu gugwitwo Murang'a ri ukio ni point 1 point 2 uthie kundu gwitwo Murang'a ri guko macani ni na kuria kungiri ni amaratua macani ni amararimira macani ni Gikuyu kana ni Uganda na Baruhia nige ni foreigners ni mararuta wira ucio kou anake itu ria Murang'a na kirari maratinda ku atinda makinywa mungetho meaning mundu anywa ni ahota gukaruta wira ungi ndahota kuruta wira ungi mutumia to ni atigirwo mucii ri ni araria na akanywa ri na akahuna ri yes ni ha angitengerera na ihenya angefatara veterinary service mundu ukire urathondeka basha na mundu ni ari ngumo njega ya micimbire yake ya wira no ngija ambe enyiterera mundu ucio barawonja na mundu ucio ekurika kuu ri ni arutaga wira muhinyu mwega ekurika na rugano ukiro ungi wa kuhura thiete ona ndahuraga ona ndoi na ndari hinya uyu ni mundu urite gikwa kiria mwanake waku Mugikuyu atigire mucii uyu ni mundu urari anduma na ni mundu uraruta wira uyu ni mundu ina mayo mutumia ni arakena mena na mutumia ni akenagio ni mayo maya dio wanyita na akaigwa wega riu ri ciana iria ciciaritwo tha ici ri cie mathukuru ri ni ciana iriko ni cross breed ari cross breed ya ni cross breed riu ni kironire Murang'a for the first time ni kuragire kirabu kia mubira gitagwo Murang'a Zero na kirahura Gor Mahia tondu nia ni brothers yao ni makwasa ni
nĩ makaseni nona harĩa tũhihinyĩirwo Uratuhura mai. nona harĩa rĩu mũkĩaria na kũrũria mũkauga atĩ anga Kĩambu rĩ tamba mũrore namba ĩrĩa nene rĩ ĩgaikia kura rĩ nĩ yaũ nĩ ma cross breed tugacoka tuhobanĩrio nĩ ma cross breed nĩguo nĩguo Mũfaranja ekire gĩka kĩnũ njũĩ nĩ ũthomete history Mũfaranja nĩguo ekire gĩka kĩndũ gĩtagwo assimilation na nĩkĩo ũrona rĩu Traore makĩgeria kwĩruta tondũ nginya Central Bank ya kwa Traore yothe ĩrakoragwo France ndĩrakoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wao so hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kwamba kwa address tũtanamba kwa address ũhoro wa gũtuĩka president tondũ there is no need hatirĩ bata wa kwa address any presidency tondũ tũrarĩ na Kibaki tũrarĩ na Uhuru 10 years tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Kenyatta 15 Kibaki 10 Uhuru 10 yeah hiyo ni miaka 45 Gatondo nĩ kũrĩ ndutu ona mathĩna maingĩ biũ na mathĩna maingĩ mũno Uthaya nĩ kũrĩ ndutu biũ na mathĩna maingĩ mũno rĩu tũtigane na gĩtĩ gĩa president tũtige kwa address gĩtĩ gĩa president kĩndũ kĩu nĩ personal question every o mwaka wa rĩroragĩra ka documentary fulani ndaigua Nyayo in the 90s agĩtwĩra nyinyi wa Kikuyu msipojichunga mtaona mbaya rĩu nĩho ngwendaga gũtwarithia twehere gĩtĩ-inĩ gĩa president twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ infrastructure ya Mũgĩkũyũ rĩ arĩ na mĩhĩrĩga nĩkĩ wanyita na nĩkĩ gĩatũmaga maũndũ mothe marongorerio thĩinĩ wa mũhĩrĩga nĩkĩ gĩatũmaga maũndũ mothe marongorerio thĩinĩ wa rika nĩkĩ gĩatũmaga maũndũ mothe marongorerio thĩinĩ wa system cia Mũgĩkũyũ nĩkĩ gĩatũmaga Mũgĩkũyũ akorwo marũhotire kũrũa atĩa mbara marĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ kwarĩ marika rika rĩu gũtirĩ nĩ kwarĩ na ituĩka rĩu gũtirĩ nĩ kwarĩ na mĩhĩrĩga rĩu gũtirĩ ithuĩ niĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ tũtigũranaga nethaga wanyita no nĩ ũgũcoka ũkore kĩmwana gĩakwa kĩhikĩtie mwĩthaga nĩkĩ gĩkũgiria mũciĩ witũ gĩthĩna uguo infrastructure ya Mũgĩkũyũ tondũ wathi kwĩ Baruya nĩ marĩ Council of Elders nĩ marĩ maũndũ mothe metanaga kamũcemanio kamwe makĩarĩra uthie Kaya Bombo metaga kamũcemanio kamwe gakĩarĩra uthie kwa Maathai mecanagia mũcemanio ũmwe makĩarĩra uthie kwa Kalenjin metagia mũcemanio ũmwe makĩarĩra ithuĩ tũtirĩ ithuĩ twatuĩka nĩ twagĩa na need nĩho kũmenyaga nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu nĩ kũrĩ wa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ wa Murang'a kiu nĩkĩo Moi atũwonaga atekũmenya nĩkĩ tondũ nĩ tũrate infrastructure right now ciana citũ niĩ nawe tũtirĩ na Gĩkũyũ twĩna Thwaĩri na Thũngũ wanyita rĩu ũngĩnja kũmwĩra ũhoro ona wa kũrua Ũgĩkũyũ egũkũria nĩkĩ kĩu ũngĩmũria ũhoro wa atĩ ahikie mũirĩtu atĩ ũyũ nĩ mwĩthaga na ethaga matigũranaga na mbũi egũkũria what does that mean what does that stand I don't understand kũmwĩra mũthuri ta rĩu wĩte cihĩ ciaku cithĩnjĩre mbũri arakwĩra this and course nĩ woraga kĩrĩaga nyama hau akĩnyuaga thakame atirikie nanyita the fabric ya Mũgĩkũyũ nĩyo ĩtarũkangĩte twambe tũtume gĩtambaya gĩkagwo Mũgĩkũyũ the fabric nĩgetha tũgĩe na leadership ĩna mũgambo ũmwe alright tũgĩe na athuri a Kiambu na athuri a Murang'a na athuri a Nyĩrĩ metane makahotaga nĩ mahota gũikara gĩikaro kĩmwe rĩ nĩ mekũheana direction na makauga ũũ nĩguo gũgũthiĩ tondũ wa mbere nĩ kũrĩ rika athuri a Matathi na athuri arĩa angĩ rĩ maumĩre mathondeke ituĩka na rĩtuĩke tutige gũtuĩkithia ituĩka na mĩgumo kũgwa tũgauga ituĩka nĩ rĩaingĩra no gũtirĩ kĩndũ gĩathondekwo tũcoke tũgĩe na marika tondũ rika rĩakwĩrĩire harĩ Maina na Mwangi ukoraga mũndũ wothe nĩ wa Maina kana nĩ wa Mwangi wanyita no menye nĩ kwarĩ marika metagwo Kĩragũ nĩ kwarĩ marika metagwo Nderitu maikũrũkĩte ũguo kwarĩ marika maginya hingo ya Agu na Agu hingo ya Ndemi na Mathathi macio mothe marĩ marika no makinya harĩ ha Maina na Irũngũ magĩkwĩra handũ harĩkũ so tũtimenyaga nĩ Maina tũtimenyaga nĩ Irũngũ tũtimenyaga nĩ kĩ rĩu no ũthire ũkorio ta rĩu niĩ njuga ndĩ wa Maina no ndirauga ndĩ wa Maina tondũ haki ndirĩ na attachment ndirĩ na structures ndirĩ na kĩndũ gĩkũi tondũ niĩ ndathire ngĩikara ngĩigua mũthuri ũcio nĩ wa Maina ũcio angĩ akiuga nĩ Mwangi ũcio angĩ nĩ Mwangi ngiuga rĩu rĩ nĩgetha break monotony rĩ ngiuga ndĩ Maina na marika nĩmo mĩaki yaumaga marika nĩho leadership yaumagĩra na nĩho andũ mataragĩra nĩho andũ macokagĩrio boĩ-inĩ nonyita twagĩa na marika nĩ tũkũhota kũmenya nĩ tũracagũra ũ itũra rĩrĩ ritũ rĩ nĩ mwanake wao wĩna mĩtugo mũrũngĩrĩrĩku ũngĩhota gũtũtongoria hold right there ngũria kĩũria
nyonaga nä tå rä Kikuyu Council of Elders nä tå rä Gikuyu Council of Elders kå rä athuri a kä ama na nä kå rä athuri a ngakä na ngaigua story kä heanwo atä rä rä atä hä ndä gwetanä tå KICC athuri a kuma matå ra ngå rani kana counties ngå rani gä thi makä rwo rå gamai makä rogamia må ndå å mwe mä rå makä rogamia må ndå å mwe wa Njuri Njeke Jarugo makä rogamia må ndå å mwe agä kå mä rwo marogamire andå 10 å koria atä rä rä agä korwo å må thä å yå twä na thä na ta region ya Mount Kenya region rä tarå tå rarä na discussion haha tå kauga atä rä rä tene biå rä nä kwarä athuri metagwo Joseph Kaguthi makario kaigå ra marauga nä kwarä athuri metagwo mwiraria na arä makaria makaria makauga tondu micuki anyitire muthegi uguo akiga mundu uri ukwenda kwaria na Gikuyu aonge na huyu nekituka odi no horo cio gikirwo no githira haya riu ri twacaria ri tukauga atiriri athuri tare metagwo he muthuri wa turakuria kwa jeshi metagwo ari kwa kuria Nyeri uria Karangi General Julius Karangi athuri ta Githumo Igai athuri ta acio ati muthuri wa makauga atiriri ndauga atiriri Gikuyu ithu tutire na maundu maingi tondu hari muthuri wetagwo Kongo wa Muigai yararagia hindi no yararagagia muno ni murata kwa muno ko William Ruto arathuragwo na akauga ona makatigana na kazi yake muno riu ri tukoria atiriri Mugikuyu muthuri Mugikuyu uri ni uri ungiaria Gikuyu keigwe athuri a Gikuyu ri uguo wagweta ri ni undu wa kwaga maundu macio ndakugwetera mothe ri ni twagire kindu gigwitwo principle na tinauru athuri a kiama aria macamanagia njui ni aratakwa haria ngoraga magicamania na macamania na maria ri ucoka ukaigua hari group ingi yaumira Kiambu iramakararia aya nao makaigua he group ingi yaumira Murang'a marakararania tondu hatire na kinyitithania hatire na kigongona kiramanyitithania tondu ona njohi ici maugaga cia muratina na cia kiria kingiri matiahotire guci qualify ciume tondu nitwaingĩrire thĩinĩ wa generation scientific a quantify ũndũ ũyũ aũrute tarĩu nĩ twaki nyũmba ici ndũngĩnjĩra tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ thiĩ ngekĩra kanyũmba ka ndoro nĩ ũnjĩre kanyũmba kau ka ndoro gũkamodify atĩa gakorwo kanyũmba kega kara signify maũndũ makwa ma ũtene but kena maũndũ ma kĩrĩu tondu tũngĩtukuga rĩu atĩ Ũgĩkũyũ twike Ũgĩkũyũ na twike Gĩkũyũ 100% rĩ nĩ ũrute nguo icio ciaku wikire rua wanyita ajaria kamuthegi na nyamuga na muiretu arute nguo ekire kamuthuru ekire ta tunyamu twikiragwo ni athungu gathiteri tabu koheroha tutire mundu ungitumura atire atigaite na ndumo riu no anyita riu andu acio magatuika ni mokanirira tondu mundu uri uratwikire muthuri wa kiama kia mari aratwikire muthuri wa kiama kia no ti muheku kirira ndarerekeire kirira-ini mwana wa Mumiru ni arerekagira kirira-ini mwana wa Mugithi ni arerekagira kirira-ini mwana wa Musumari ni arerekagira kirira-ini aya matirereke marokeire iguru ni kwiyetha marageria kwiyetha mundu ura wari na position njega ya kuhota gwika maundu macio na ahota guturungereria wega muno ri anyitirirwo ni athuri aria angiri koroni etikirire ri ni mundu gwitwo Uhuru ni angetikirire ete athuri toria Kibaki athanire na athuri ni angetikirire ete athuri moke no andu aria etire maikaraga nao matwaranaga ni andu arika riake na othe mari akamunyweso uno maigiraga kuria magekundira kanyamu mekundira mageka atia magekomera magokira rucio rucini makauga maundu ni sawa sawa uria kuri riu ri purpose maundu maya mothe twaria haria mararikirira ri mararikirira handu hetagwo kirima gitagwo Kirinyaga ani ho nguririkanire rwimbo rwa mundu gwitwo Thuku Wathuo tondu Kirinyaga nikio Mount Kenya niyo determining factor ya process ya Mugikuyu tondu ni rikoragwo nginya Biblia-ini kirima kiu na nigetha kwamba kumenya Mugikuyu aumite ku
nigetha akinye hau akinyite ni power iriku Mugikuyu akoragwo nayo ni control iriku akoragwo nayo na niki gitumite Mugikuyu riu ri akorwo anyagite hihi ni ruto uratunyagia kana ni andu angi tondu ndonaga ona twina uhuru ndaretikagira Agikuyu macamani nigetha andu aya angi matikatukuwe uru nonyita Uhuru eta Agikuyu guretagwo ni ukabira no mathai macamania magetwo ni tradition githigi acamania ni tradition ikambari acamania ni tradition no Mugikuyu okari igatuika niki ni ukabira turaririria is it a yesterday problem kana ni gathina kahandirwo na gaturite karikuo ni gathina kahandirwo ni muthungu gagitigwo guku nigetha Mugikuyu ndakanahote kwimenya kana ni gathina turehandeire ithue anyita riu niki giatumire athamaki a Agikuyu no marutirwo maithikirwo mariini moragirwo ni muthungu anyita could there be heke gogona kiarutirwo na niki mamenyire kigie Mount Kenya muthamaki ugwetwo Queen atwikire Queen Mount Kenya mundu ugwetwo Populeo nigetha thia gatwike Populeo ri arambirire kima kia Mount Kenya maita matandatu anyita uthi gwetha uthamaki wa Pope athamaki othe taru aya East Africa haku yothe Museveni ri aikaraga Nyeri ukathomithagia Bishop Gatimo maikaraga Nyeri mundu gwetwo Kagame aikaraga Kenya mundu gwetwo Kabila aikaraga Kenya mundu gwetwo uyu rari president wa Malawi Bingwa Mutharika kuja ni Mumiru no anyita all the powers of the world Obama Sunak wa UK andu acio othe maimanitite kuma Kenya. What is so important na Kenya significant no anyita and what is so important na kirima gia Kirinyaga tondu interest yothe ya the iri Kenya na kirima gia Kirinyaga nikio urona UN ikireho Kenya irareho Kenya nikio urona mundu gwetwo thingima na one world order marendo kwamba kunyita Kenya manyita Kenya ni maingiria kigongona kiao niki giratuma manyite indo icio ciothe ni tondu wa kirima kimugitagwo kia Mount Kenya tondu kirima gia Mount Kenya ni poto kirima kia Mount ka significance kirima kia Mount Kenya ri ungethoma ibukuri-ini Biblia-ini thiini wa ibuku ria Isaia 18 niri kugwetagira uhoro wa Isaia 18 yuga AI ruri ucio ifatafatari mathagu ucio wikenda ya njui cia Kush Kush ni Ethiopia atiriria gukaha icio bendera kirima iguru ri tani mukerorera uhoro ucio ria gukahuo karumbeta kirima iguru ri tani mugathikiriria uhoro ucio no Kenya kuri kwa hando bendera kirima iguru na kukihuo karumbeta ni mundu itagwo Munyau gutire kirima kingi kiri kia huhiro karumbeta thiini wa thi gutire you can google and search gutire toge google no tuhingisha gutire handu hona hamwe hatire gutire kirima kingi no kirima giki ande ya njui cia Kush niko wagwa ni Ethiopia Kush ni Ethiopia no ngimethoma ke mafuku maria matena teneri nimegukwira ni betagwo Sudan no anyita aria maikurukagia arekio ao magereire rũĩ rwa Nile ila Lake Victoria riu ri Mugikuyu ri ni muhiriga wa ni ciana cia Juda ni aria maikurukire kuma Ethiopia magikuruka mari Gikuyu na Embu na Meru maikuruka ri Gikuyu asetorire kundu gwitwo Murang'a haria mukuru-ini ureta Wanyagathanga niho acokire ru akiambata kirima to niho mambite guceto niho makuite ithanduku ria mathani makiamba magiceto hau nigetha Meru akirwo athi mwena ucio ungi wa east mena Embu na Gikuyu agetigwo akirangira kigongona kirima-ini gia Kiria kirima Kiria ri nokio kina kindu gitagwo ira thiini wa thi ira ri ni kamuhukeho kahia na mutu andu mahakagwo na kamuhu gaka niko kahakagwo andu aria metagwo mafarao nigetha tuike farao no nginya ungiokire kirima kiu gia Kirinyaga nigetha tahie ira riu nigetha utware uthio hako utuike muthamaki tumapik turia tutatuonaga twi kirima-ini tuhiana pyramid na niho mafarao marutire symbol ya pyramid magithi magiaka kwao pyramid mafarao ri kana Egypt yabatite ginona ginya haria Egypt ri yari ya andu airu yari ya Sudanese niyo maturaga naku arafu ni guka marokire
Wanyita? Yes. Nayo Africa ndietagwo Africa. Ndenda gutwara hari nigetha kurehe Mount Kenya. Africa ndietagwo Africa. Yetagwo Arekablam. Na Arekablam ri thiari ritwa riuga the Garden of Eden. Mugunda wa Eden. Waikoroka kwari mauthamaki. Mauthamaki Ethiopian Kingdom ni kwari na mwena wa guthi mwena wa Libya. Ugora mafu cia tene cina Libya, cina Ethiopia na cina Rhodesia kũrĩa Zimbabwe. Macio nĩmo mothamaki marĩa matawaraga. Na muthamaki uyo Queen Esther nigetha atonya kwa muthamaki wetagwo Ahasuero nigetha maingate vagiti ri. Muthamaki ucio athanaga kuma India gathana nginya guku nginya Ethiopia harĩa ri. Nginya Eritrea na kũu guothe. Uguo tene kwari ma uthamaki. Nĩmo ndenda gukurehera. Na nĩmo maya maretwo Roman Empire tondu wari uthamaki. Okay. Uguo tene gutiari uthamaki wetagwo dini. Gutiari dini. Dini kire kiari kuo nĩ ma uthamaki. Ona Jesu ndiarehire dini. Jesu arehire ki uthamaki. Ati ndamurehera uthamaki wa Ngai. Na gĩtũbundithia ũrĩa tũrĩhoya tũkahoyaga atĩa ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke. Gũtirĩ handũ Jesu ahunjirie dini. Dini ciarehirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa tuwe mwene Biblia ũrĩa ngwĩrire warehire makanitha. Mwanyita tondũ niho ndenda gũkũreha nĩ ha Mũgĩkũyũ athũkanĩirio na nĩ ha Mũgĩkũyũ aninĩirwo nigetha age kwĩmenya na erigwo nigetha nginya mũthĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ ahota kwĩmenya. No Mũgĩkũyũ kuna nĩ thuna ya Ngai, thuna ya ũthamaki wa Ngai nĩkĩo arũagwo nake. Mũgĩkũyũ niwe arĩa twĩragwo Ayahudi ni wa Agĩkũyũ. Next time rĩa ndĩũka nĩ ndĩgũtarĩria nĩ ndĩkũbreakĩra nigetha wone systematically harĩa mokagira. Na Africa nĩ kuo Garden of Eden. Historically rĩ twĩragwo mũndũ wa mbere onekire kũ? Mahĩndĩ ma mũndũ wa mbere onekire gũkũ. Onekire Kenya. Turkana. Biblia kũringana nĩ John ũthomete Biblia rĩ mũgũnda wa Eden warĩ gatagatĩ ka thĩ mwena wa irathĩro. Nanyita irathĩro nĩyo east. East. Nĩyo east. Mwena wa irathĩro. Nĩ kũ gatagatĩ ga thĩ? Africa. Kũ? Kenya. Hasako. Kenya. Niko Ikwete tukanĩte. Ikwete nĩyo gatagatĩ ga thĩ. Tukanĩte handũ hetagwo Laikipia. Laikipia. Kenya. Uguo Kenya rĩ nĩyo gatagatĩ ka thĩ na east. Nanyita. Mahĩndĩ ma mbere marĩa makũrũ biũ monekanire kũ? Kenya. Na hau uguo Turkana na hau uguo Turkana hau Laikipia. Hau Laikipia hau rũgongo. Uguo rĩ nũrenda kũnjĩra atĩ mahĩndĩ macio mahurutirwo nĩ rũhuho kuma Europe magĩũka gũkũ? Acha. Uguo nĩ kũrĩ andũ matũraga kũndũ kũrĩkũ? Matũraga gũkũ. Mahĩndĩ maregete kuoneka Europe nĩkĩ? Makũrũ. Kana Israeli yo tũrerwo rĩu rĩ kwagĩte mahĩndĩ makũrũ nĩkĩ? Atugithia gatauri ndigirigete guthii Israeli agabatithirio haya Jordan. Wega no abatithirio hatirĩ na thĩna. Angĩkua nginya maĩ na kĩrĩa na mũtũngi njuka. Mũrathime andũ. Nĩ mũhĩndĩ wa mbere rĩ tondũ oneka Kenya rĩ. Kũu Israeli gũtirĩ handũ he ihĩndĩ rĩa Musa rĩ handũ kana ihĩndĩ rĩa mbarĩ cia Musa. Gũtirĩ menjete makenja gũtirĩ handũ matenjete. Tĩri wa mbere wa gũthi kũhanda matunda rĩ Israeli waumire kũ? Gũkũ Kenya. Kambuni yetagwo Solomon na Hechiang nĩkuo matahirie tĩri magĩtwara kwao. Itunda rĩrĩa rĩaga rĩega rĩa Israeli rĩ riumĩte tĩri-inĩ waku? Kenya. Wa Mũrang'a. Wanyita. Rĩu hingo ĩyo tondũ gwakĩrĩ mũgũnda wa Eden rĩ tĩri wakuirwo nũ? Nĩ wĩyũragia kĩũria kĩu? Wakuirwo nũ? Nigetha Musa tondũ nĩ atũmanire agĩthiĩ mathi makarore Kanani ũrĩa hiana rĩ. Marĩ Africa. Reke ngũrie kĩũria tu ndenda ũnjokerie na ngũcokeria kĩũria uge kana aca tondũ Musa atũmire andũ a Joshua na Kalebu mathi magaspy bũrũri ũcio ũrĩa hiana. Wanyita? Mathiĩ rĩ magĩthi magĩkora nĩ bũrũri wĩna iria na ũkĩ, nyama na ũkĩ. Israeli nĩ kũrĩ iria nyama na ũkĩ. Desert tondũ agĩkorire nĩ desert. Ng'ombe nĩ hingo iratwarirwo na nĩ ng'ombe cia zero grazing. Iria na ũkĩ gũkũ. Na te kwari mĩtĩ mĩnene mĩgumo mĩtĩ mĩnene ĩtatemetwo mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩtĩ ĩyo indigenous tree. Mĩtĩ ĩyo yathire kũ? Kũu Israeli gũtingia kũ? Nĩwonire tondũ nĩwathire kũ? Rũriĩ rũu tondũ nĩwatuĩkanirie guothe rĩ. Ona Dubai gũtirĩ. Ona Dubai gũtirĩ nĩ mũthanga. Nĩwanyita? Ũguo tĩri ũcio wakũrĩtie mĩtĩ rĩ warutirwo atĩa kũu ũkiuma kũu ũgĩthiĩ bũrũri wathire kũ?
Nwanyita? Yes. So rugano rwa Biblia ruothe guonaga Biblia ri rugano rumanite na Kenya na Africa. Okay. Mundu uria wakuire mutharabari wa Yesu etagwo atia? Simon Mukurene. Ari mwako. Ari wakure handu hetagwo Ninja. Ari mundu muiru. Nwanyita? Andu aya othe a Musa na Jacob na andu othe ri mari black men. Nikio Jesu na riria athi kuhithwa hithirwo ku Egypt. Nika mangiatwarire kamuthuko Egypt. Ahithagwo Egypt niki? To kuri andu airu. Kuri andu ta. Tondu ari mundu muiru. Nwanyita? Wa mbere Israeli otorerwo Israeli tumitwe tweho ri irenjirwo ni mutaro urenjirwo wetagwo Suez Canal irarutwo Africa iracokio mwena wa rugongo no ina mwire woguo nwanyita uguo irari ki ari Africa irari Africa ndio kana uranyita kaundu gaka twe hamwe riu wa centralize mothamaki mothe ri ma centralize go kirima-ini gia Kirinyaga nguria kiuria kia uri mufiu njuria tu andu agitweke kirimo wauga athamaki ere othe matuikite athamaki mafarao ayangi no wagotoro farao ndiatindanira nake tucoke kuri ayangi athamaki atwaje na Queen Elizabeth ari three top agitweka Queen Obama ni Mukenya Museveni aturaga na hau aturaga mukathomithagia kiria gatimo atiriri ure kiurire giakwa kiuri muri kihaha ugu ingenda gutuika muthamaki ro nyambethi haria Kirinyaga niho riu ndenda gucoka Pope Leo nigetha atuike Pope Leo Pope wa mugweta araturaga kirima arabatagirire Nanyuki kuhoya yes me pilgrimage kirima gia Kirinyaga nikio gitagwo the portal iria yathaga thi nikio na concentration yothe ya thi imurikite Kenya nikero ni arutwo hato rwa America agathie rahumbo thumbi tondu mari na interest Kenya mundu gwetagwo Gachagua ri akihunjia maundu maria bunge ugate nie hurai bora musigusa nini bora musigusa murima Kirinyaga ri nikio kiragwo Kirinyaga ni giakanaga ki mwaki tondu nio foot still nio pillar ituge cia Ngai kimwe ni Kirinyaga okay Nwanyita irima ciothe ri ni ituge cia Ngai no gituge kiria Ngai atugiritie gukira ituge iria ingi ciothe ri ni gituge gitagwo kia Mount Kenya na niho power ya wathani wa thi iri tondu niyo poto ngurie guku gikuyu-ini gitu ri no gukwina morutani maria mahitanu megie culture megie religion megie maundu ma family recently ri ni kuri grupu cikoretwo ciekuo we wakiri wa Mungiki ni kuri na grupu iragwetwo kuri Kenda Muihuru ni kuri Mihiriga ni kuri all man of groups kuri Zionists kuri gay tondu na nginya gay ni marathite kuhaicia bendera kirima-ini kiu ya Kirinyaga akiri ndamikurukirie just Google wathi watwarikio thio Google ni ukuona ni ndamithire kumiharukia ndabatire nginya kirima kiu haya riu ri jamu ici cia culture igoka iga confuse andu aitu na njira nene muno nduramenya ati tariwe urauga ndungimenya mundu wa ma ni uriku ndungimenya mundu urakuhekirira kiria kiama na kiria kiogomu tariu ni gucoketio maundu ire maria makoragwo kuo imarithia iretu anga utahikithia Jesu Kristo maundu mau ati ni mageni nawe ni umaiguite kare ugukwikuyu-ini uria gwikite rurire rungimurikwo nigetha rwagithio kirathimo kiao na meherio haria magire gukorwo hariri mambagia kurutwo irira kuria gwathomirwo muno kwambiriria guthomo pio ni gikuyu-ini tondu yari system ya ku brainwash yari recommendation ya mundu wetagwo Lord Daramea Lord Daramea mari na Dr. Rugandire nio maugire ni maitonya thiini wa Kenya na ni mona hero riri rwendete Ngai muno harirwo mubango nondu cio wacirirwo kundu gwetagwo Berlin harirwo mubango uria ruriri ruu rugutigithukanio na Ngai warugo nigetha ruhote gwathwo na nigetha rweherie system ya Ngai thiini wa thi tondu project yothe ikoragwo kweheria system ya Ngai thiini wa thi na aria mangihota kweheria na mehera system ya Ngai ni yathira nigetha Luciferic agenda ike ya kuingira ni gikuyu tondu gikonio custodian akigongona kia Ngai
na ithandũkũ rĩa maathani rĩkoragwo rĩ Mount Kenya. Wanyita? Yes. Na this ciothe ciathe cikoragwo cigĩtageti Mũgĩkũyũ, matitagetaga mũndũ ũngĩ, matitagetaga bũrũri wa Kenya, matagetaga Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe custodian wa kĩrĩra kĩama kĩa Ngai. Nĩwe custodian ya kĩgongona kĩa Ngai. Rĩu nĩkĩo wonaga magĩtagetwo na makĩhũrwo na makĩ-brainwashwo. Ciana cia Gĩkũyũ nocio citarahota kwaria Gĩkũyũ, ciraria Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri. Ndiguaga wega ndihotaga kwaria. Tarĩu harĩ mwana wakwa oke aranjĩra ĩno nĩyo, arerire mwanake ũngĩ, ĩno nĩyo baba yakwa. Niĩ ndĩ mũheani wa kĩrĩra, no nĩ ndĩragũthirwo nĩ igũtha inene mũno, na nĩ igũtha inene harĩ mwana wa Mũgĩkũyũ, harĩ rũrĩrĩ rwitũ. Tondũ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rĩ nĩruo rwĩna fabric ya ũthamaki wa Ngai, nĩyo thuna ya ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo mũndũ wothe angĩũka enyitithanie na tĩri wa Mũgĩkũyũ nĩ athanaga kwao, nĩ atongoragia na nĩ ahotanaga. Mathiĩ mbara nĩ matoragia. Ta wĩyũrie nĩkĩ? Ta wĩyũria njoni ciĩkaga atĩa na nyuki? Tũrakũ ciĩkaga atĩa? Nĩ mbara ĩkoragwo na nyuki kana nĩkĩ? Maregire gũka Mũrang'a nĩkĩ? Kana mathiĩ kũndũ kũngĩ? Tondũ harĩ nĩ gũ-position na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Wanyita? Nĩkĩ gĩatũmire GSU ĩture ĩno? GSU nĩ product yaku? Nĩ yaku? Ya UK kana ya Israel. Ni ya Israel. GSU ti product ya Kenya. Na nĩ kũdonatwo ya donatirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Netanyahu. Nĩgetha mathondeke kikosi ya kũrangĩra kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, tondũ nĩkuo kũrĩ kĩgongona kĩa ithandũkũ rĩa maathani. Sinagogi ciothe thĩinĩ wa thĩ ciroretie kĩgongona kĩao Kĩrĩnyaga, tondũ niho harĩ ithandũkũ rĩa maathani na nĩ moĩ ũguo. Na nĩkĩo ũrona kũrĩa thĩ kwa Mount Kenya nĩ gũrathiĩ kũgũrĩtwo nĩ athũngũ na mĩgũnda kũigatuĩka so expensive, tondũ nĩ kwĩgwatĩra maregwatĩra kwĩna kũnyita nĩgetha ma-control. Ũngĩthiĩ kũrĩa andũ acio KWF nĩ megũkwĩra athũngũ arĩa makwĩrĩire kũu nĩ aingĩ mũno, makoragwo mokĩte gũtuĩria harĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ. Makoragwo mbere Makakua. Ona ndege iria cia Uganda ndirĩ na facts ona hanini, no nĩ andũ arĩa marĩ kũu manjĩraga atĩ ndege iria cia Uganda ciagũire kũrĩa igũrũ nĩ ndurumeni maroraga harĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ. Nĩ kũrĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩ Kĩrĩnyaga ĩrĩ kuo. Rĩu ndina authority ya ũkũrũ. Ta njĩra maũndũ maya mothe rĩ ũgwetire kĩgongona. Sawa. Wagweta kĩgongona rĩ hoka ũteti. Wagweta ũteti rĩ hoka ũtongoria. Wagweta ũtongoria rĩ hoka maũndũ maya mangĩ mothe. Politics, spirituality, na maũndũ macio mothe matwaranaga. Rĩu niho ndĩrathiĩ gũkũrĩkĩria. Wanyita nĩkĩo ndagũcokia Kĩrĩnyaga. Tondũ kuma Kĩrĩnyaga rĩ niho hoikũrũkaga thuna cia ũthamaki. Okay. Wanyita niho ũmũmenyaga atĩ Mũmbũi nĩwe mũthamaki. Ũkamenya Mwĩthaga nĩwe warĩ ta mũndũ mũgo wa Mũgĩkũyũ kana Mũrogi. Nĩ magayanĩtio mĩhĩrĩga ĩyo yothe. Rĩu kumania na hau ngĩrĩkia kũmenya maũndũ macio mothe no menya kũu nĩkuo thuna ya ũthamaki rĩ, andũ macokaga hau harĩ kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ, nĩgetha hau niho haciaraga ũthamaki. Ti mũthamaki wambagĩrĩraga. Ndaigua andũ gũkũ makiuga mũthamaki wa thayũ nĩ agoka, nga nĩ aroka. Prince of Peace. Ti mũthamaki ũgoka mbere kana ũgoka ni ũthamaki infrastructure. Rĩu ũraigua kwĩna methagathago andũ makĩaria, ũyũ akĩaria, nĩ kĩndũ gĩtagwo awakening, reincarnation, awakening, Gen Z ni awakening. Na ũngĩrora awakening ya Gen Z rĩ, as much as ti Agĩkũyũ mararongoria maũndũ mao Kĩrĩnyaga. Nĩ wonete ũguo? Ruto rĩrĩa aragwetire ũhoro wa Mũgĩkũyũ andũ othe maratuĩka Agĩkũyũ, tondũ ũhoro wothe ũrarongorio towards Mount Kenya, tondũ hau niho hegũciarĩka the structure ya Ngai, awakening, the revival. Ĩrĩa tũthomaga Biblia nĩ gũgoka revival. Revival is there with us. No revival ndĩgoka ũrĩa andũ maugaga ĩgoka kanitha-inĩ. Kanitha magakorwo in fact mana matikamenya nĩkĩ gĩekĩka. Tondũ ũguo ũrona Gen Z magĩka, ĩyo nĩyo revival ya Ngai. Gũgũcoka kumĩra leadership na maũndũ marĩa mangĩ, ĩyo nĩyo revival ya Ngai, nĩyo ĩtũmaga maũndũ mekĩke. So systematically rĩ, twambararia kĩrĩma gĩkĩ gĩthere na gĩkorwo gĩgĩthingu rĩ, nĩkĩo gĩgũciara kĩndũ gĩtagwo ũthamaki. Tucoke harĩa thutha harĩ mau rĩrĩa mahũranire mbara na magĩtoria rĩ, merire Ngai tũngĩkahotana
niwe wahotana tungikahotwo niwe wahotwo na tungikahotana ri niwe ukakorwo wi muhote no tutikiambararia twahotana ri tutikambararia tuge ni ithuĩ twahotana tukauga niwe na tugacoka tugwakire kigongona tondu kigongona nikio giciaraga uthamaki wanyita tondu kigongona nikio gitumaga andu magĩe na witigiri magĩe na principle kindu mararumirira tondu kigongona nikio power nikio authority nikio the secret bit of the leadership ira andu maigua mena witigiri hari kindu maretigira hari na roho maretigira witigiri ucio ukoragwo ri thiini wa kigongona nikio waigua ni kwari garu ugethi kuria akori ni kwari na gutire mundu waigiraga garu ugethi ugine kawuicuke kanini ndungigerire garu na mundu othe maigiraga garu mathia mohetwo na mukanda in case yathi akuari mamugucie mamurute na nja na Bible ndonaga ati muthinjiri Ngai angiathire etukanitie athiaga ohete kuguru na mukanda agithia gwira ku thiini agacoka na gakengere gwika maundu make magongona ni uraigua ukamenya mundu ari oho waigua gwakiro ukamenya mundu ari mukagucia hau niho turorete yes wanyita hau nikio rona kwena awakening kaigua kwena kiama KCA nga KCA ukaigua kwenago aya mekira tukofia twa black na green na white acio theri hari ukaundu mareka no wathi kanitha-ini wakora kwina real awakening ukona ni ku embrace to maundu ma ugikuyu muno nginya makanitha-ini niyo yetagwa awakening niyo ira prepare the first layer ya kurehe uthamaki ucoke second layer ya kurehe uthamaki riu andu real majonye kwena ni andu mabata kirima-ini ni maruta magongona na ni matherithia kirima kiu no kana ndungata cia Ngai metagwo athinjiri ti pastor metagwo athinjiri na ti acio igua metagwo gongoni kana metagwo ago kana whatever meitaga ti acio muthinjiri Ngai a describe to the in ibuku ria Ahibirania 5 Hebrews 5 ndikana no ngiahingura hau guteithia guthoma kana guteithia gukwerethera muthinjiri Ngai ri ti mundu wa kawaida ni mundu wa muritwo aciaritwo ari uguo niwe ta Jeremia ono tanaciarwo ni ndakui gikwamura gigutwa munabii uthinjagire andu Ngai tathoma hau Hebrews 5 rauga atiriri na githungu every high priest is selected from among the people and is appointed to represent the people in matters related to God. Yes. Rugamira hau. A selected from among men. Ni mundu muigerereku na ni Ngai wethurire. Nigetha a represent andu na maundu mao na mathina mao kuri Ngai. No anyita. Yes. Nigetha kage atia to offer gifts and sacrifices for sins. Nigetha arutage magongona na mahaki. Anyita. Ikano giahingura ya Gikuyu nigetha agiko yaku ni Gikuyu yakwa ni ya muthungu ndo ndi Wicheva etagwo Ahibirania 5 Ahibirania giaka kuruta ni kuruta ni Gikuyu ciothe ni ciramenyire Gikuyu Ahibirania 5 iro ndakwira raigua kaigua ta ngihuruka Ahibirania 5 katuone ngithomere riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athukagirwo kuma gatagati ka andu arutagwo kuma no iwe ni guthukwo kuma gatagati ka andu uguo ni mundu mutheru na agatuo wa kumarugamagirira maundu-ini maria makonie Ngai akarugamirira andu acio maundu maria makonie Ngai nigetha arutage maruta na magongona ni undu wa kuhoreria mehia. Yes. Uguo muthinjiri Ngai abotige ndugathi muno muthinjiri Ngai ri arutaga magongona ni undu wa kuhoria mehia na mathina maria mari kuo uguo ndatindaga gita andu muthinjiri Ngai ethaga ndundu yake akambata kirima akaruta igongona bururi ukahorera teke ikuruke haya nake ni ahotaga gukiririria aria matari na umenyo ona aria maturite kuona ati onake ni ari uhuthu wake onake ni mwihia ti mundu atari na atajefu Undu niguo tumaga arute magongona. Undu niguo tumaga ketia? Arute magongona. Makuhoreria mehia make mwene. Make mwene. Ota uria amarutaga ndu wa mehia makirindi. Makirindi. Tuthie na mbere. Gutiri mundu wiheaga gitio kiwe mwene. No nginya akorwo etitwo ni Ngai. Ota uria Haruni etirwo. Thank you.
nĩ gwĩtwo akoragwo etĩtwo nĩ Ngai arutage magongona na nĩ ũkũnyambĩrĩirie haha kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ mwakwĩrĩirwo na gũtirĩ magongona mangĩ marutagwo ũyũ andĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩau New Testament arutage kĩ magongona na mahaki nĩ ũndũ wa wĩhia wa andũ na akarutagĩra agoka itũra rĩrĩ pake yake agoka itũra rĩrĩ akamenya waganu ũrĩa wa itũra rĩrĩ akaruta sacrifice nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ akarĩhonokia na ndere nginya andũ nĩ aruta igongona handũ rathoma haha nĩ ũndũ ũcio onake Kristo ndaigana kwĩyoera ũgoci wa gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene no nĩ Ngai wamwĩrire atĩrĩ we nĩwe mũrũ wakwa ũmũthĩ nĩ ndatuĩka maũguo sasa hii Biblia sasa tena inaleta siku pasa ora wina go mutakone haha tafadhali maundu maya ni ũrimũ witũ wa kũreherwo kĩrĩra nĩ mũndũ wakĩte kũgaya ng'ũndũ citũ ũtarĩ na interest ya ũndũ wa Ngai Wanyita mũkĩre ũrĩa mũndũ ũyũ okire naguo ndakũreheire kibuku rĩrĩ nĩgetha ũmenye Ngai akũreheire ibuku rĩrĩ akũhĩnge cia gũtunya ng'ũndũ ciaku Wanyita no ithuĩ na Ngai witũ gũtwenda mũno rĩ tũrathi tũgĩtaũkagĩrwo reke ngũhe example njega mũno mũgumo ithĩti wa ngoma kũringana na mũthũngũ na kũringana na kanitha ke gũtarĩre makanitha mothe thiĩ PCA thogoto nĩ harĩ mũgumo kana hatirĩ mũgumo makire mũgumo-inĩ nĩkĩ thiĩ kanitha wa mũthũngũ ha Kiambu nĩ ũĩ nĩ harĩ mũgumo kana hatirĩ mũgumo St Paul nĩ kuo thiaga nĩ kũrĩ mũgumo kana gũtirĩ mũgumo makire mũgumo-inĩ nĩkĩ hau nĩho Agĩkũyũ mathĩnjagĩra thiĩ Riũki Katholiki ya Riũki nĩ ĩrĩ na mũgumo kana ndĩrĩ mũgumo ndamĩona hau thiĩ Katholiki ya Mũkũrũ-inĩ kũrĩa kwa Nyatha nĩ kũrĩ mũgumo kana gũtirĩ mũgumo makire makanitha mothe no harĩa nĩ oho mũgũnda wa no harĩa bikoni cithibagĩrwo mũnene karĩ ya gĩcamanagio na mũgumo kuma Kiambu nginya Nyĩrĩ nginya Mũrang'a atĩrĩ mũgumo by the way handũ harĩa wĩikaraga rĩ nĩ kuuga atĩa mũgumo rĩ nĩho Mũgĩkũyũ arutagĩra igongona rĩake Wanyita andũ aya nĩ moĩ ũguo atĩ Mũgĩkũyũ arutagĩra igongona handũ harĩkũ mokire magĩaka makanitha mao harĩa Mũgĩkũyũ arutagĩra igongona tondũ mendaga kũmomora kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ gĩako kĩao the soul main yarĩ kũmomora kĩgongona ũngĩmomorerwo kĩgongona gĩaku ũthũkĩrio kĩgongona gĩaku wathani waku na Ngai nĩ wahera tondũ kĩgongona nĩ Ngai na kĩgongona nĩ mũndũ we tondũ wĩ pastor nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no acoka thĩ nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke